Thibitari uyu wa Gashororo uria uri itura-ini ria Juja niguo ukoretwo uri mwihoko wa motungata ma urigiti kuri muingi wa Juja thengia wa gukorwo mbica yaguo kuma na njati ya kwendeka. Uhoro ta uyu wa mburi kuingira na kuma thibitari-ini uyu ti undu mugeni guku, kuona ona kuri na kihingo gutiri na rugiri rwega ruirigite, undu uria gavana wa Matangi eranire ni ugucenjia. Thibitari ikoretwo igiconoko na itekuhe andu huduma iria yagirire thiini wa itura riri riothe ria Juja. Wa mbere tubangite tondu Juja yothe ndiri thibitari yothe ya level 4. Tugutua thibitari ya Gashororo ikorwo niyo thibitari ya level 4 ya Juja. Itanya riria thirikari ya Kiambu iri naryo ni guthondeka maternity o hamwe na theater na gutigirira kuri na motungata mangi manini maria marabatarania niguo kuhuthia urigiti. Korwo ati ni maternity mundu angithie angikorwo mutumia aheo mwana ateithike kwina services iria ciagirire. Ni tuguthondeka tuhakikishe ati ongorwo ni minor surgeries guthinjwo tumirimu tutu tunini theater yaku ni tuguthondeka. Tucoke twikire bodi njega na twikire a hospital manager thiini wa Gashororo. Ni ikinya riamukiritio ni atongoria aria athure guku Juja, kuona hari icigo ciothe cia Kiambu Juja no kuo kuratigitwo gutari na thibitari ya gikiro kia level 4. Hari sub county 12 no sub county itu ya Juja itakorwo na level 4 hospital, na koguo takuririra muturira wa andu itu na nitui aiko kuri utonga munene uria twagio no kwamba kuhe andu itu ni utonga wa ugima wa mwiri. Tuturite tuthia to dispensary na nituragicokia ngatho ni tondu county government ya Kiambu itongoretio ni governor Kimani wa Matangi na leadership yayo othe nimetikirite kwambatiria thibitari ya Gashororo. Magithondekerwo thibitari uyu atongoria aya no maroria thirikari ya county kurumbuya nginya thibitari iria nini iri matura-ini matiganite. Otagiukiragia the dispensaries iria ingi cimatura mara maturigiceirie twina ingi koragwo kundu gwitagwo Juja Farm, kwina ingi Riathi na twina ingi kuria kundu gugutwo Theta na Murera, na ciothe turahoya tukorwo ati no tuhote ati gukoragwo cina ndawa throughout. Kugacirithia motungata ma urigiti ni kimwe gia ciraniro cia gavana wa Matangi kuri muingi wa Kiambu, akiuga mubango-ini wake ni gwaka thibitari ingi 8 wodi-ini iria itari na thibitari ona imwe. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi.